Ambe ikare thi. Ndiraikira. Ehe. Riu urakinjuria mugwanja no akigarire mihuko eno kana gutwikite OB kana uthie gwa cibu. Andu mora meta gwa cibu na borithi. Ho ajira ndikere mundu. Kai riu nani magonyo we mundu wakwa gakwirana niwe ndina gathiri gaku gatingiuma nja. Kana mwitorori. Urote. Muhure ngundi mwitoro. No ngwenda gukwira mutumia ngathia. Ndahuragwo. Na ndarumagwo. Na ndaigatagwo. Hau ni ngwitikania nawe hau. Endaga kuhikiririo. Kai, maniko kawe budikendete. Kai. Ukendete na niguo karande mama tu. Niki. Kwanza tu igure improve te thauti. Ndathakira note G. One ginya cia note. Neni. Improvement. Siniwe. No kwanza uria tuguikarania wega. Tubatie tutige bara ici citu. Ai, te tutige bara. Bara yetu no nginya heanwo. Haria abatarikana no nginya karwo. Andu no nginya makahutanagia material kiasi. Niki? Tubatie tutigane nayo. No nawe gukwaririo na ndiona gutire kindu gigucenjia. No na tondu matuoka guku. Ndirona tugiikara. Guku? Ni kwanja ni ndirona guikarika guku baba atari kuo. To mami ni rwa bena ruo. Ucio mamu wanyu akoragwo na maundu ma kuigirira. To niwe mami itu ri. Kikare na maundu make. Wagui, waganu waku niguo tumamuhitanie na mami. Waganu waku utumamuhitanie o muthenya na mami. Ni uyu waganu we igirire. Ni mareri korothe karwe rutara. Riu nie nawe no moganu gukira uri ungi. Wagui niwe. We niwe mwaganu piu. Waganite ta njoka cia nda we. Riu reke ngwire Wagui. Ungitiga waganu waku. No twatu ikara guku. No gonyo tubathie tutige bara ici. Itaikoragwo nginya gitumi. Bara cia andu maciaranirwo to nginya ikorwo na gitumi. Kaundu kanyinyi uguo kanyamu kanini ni wagirwo mukambura kwamburana. Tu umuthi urenda turuire ki? Umuthi twarwa ni undu wa nyina wa Hana na Hana. Acio turaruira ki? Andu tu nimekwenda kwanza gufundithio mutugo. No minya kai acio matire mutugo. Kwanza ta nyina Hana kumunyita uguo. Oyi, niki meka? Gutiro ndo atangika, acio gutiro ndo matangika guku. Kwanza ucio nyina. Kai! Oyi. Anyonete gukigia mairia. Take gutige haha tondu nie ndata kwanjia nawe njike practice. Kai. Mama. Mama. Ugira ukawe hitha guku mugunda-ini. Wahuruto ni ruhuo ruriku rwakureha guku gwakwa. Aya, uguo gwaku ndwendaga gugicerwo. No kwene ukoragwo wi gacangacangi ga kwene. Njoki icio ni cio ngeithi. Nduri wacenjia mitabarire ya maundu. Ukwendaga njenjie njugi atia? Ko tarona mathukitie riri wa guka wa mutwe. Tamba utige. Ni cia hana ria twarie tondu ni cio na urarehe. Hana wakwa ndari na gathina. Tiga marenda kumureherera. Mama tu makwa.
No gaikariria baso icio cia kuhaona ngigwa thoni. Githĩ tuwe gũkĩte kũrora wa matu. Nĩkĩo kwenda kũndakaria we. Ndaririkana gwaku ndacenjagĩria mwana njũng'wa igũrũ mwana wakwa akĩgĩa baso thiaga. Nĩkĩ wa matu. Nĩwe gũkĩte kũrora. Tia kunegena mwenye tũranegenanĩria kwene. Kira nginya mwana kũgũra poti kwarĩ thĩna. Gacuku ga kiro na nginya nĩ gakũheo tikanyu. Jaba. Nĩũkũrĩa ngima hehu no cũ. Niĩ ndĩ sawa. Gũkĩte kũrora wa matu na nĩ agĩũkire ma. Okay. Ũgũkĩte gũtarwo nĩ mũgege ũyũ ĩ. Akwĩra ũrĩa ũkũhũra. Ti mũgege. Yes, I am a master. Kai, ũyũ Jehova ũweragwo nũ? Yeah. Nĩ ũracokeria? Yes. Kĩharo wa matu. Kai, niĩ. Kinya kwene. Niĩ. Kai, ũcio akanjokeria niĩ. Niĩ. Njokagĩrio nũ? Wana njokagĩria. Tiga maũndũ maingĩ. Niĩ nĩwe ngwendaga gũka kuona. Wa matu nĩ kĩ ma rĩu? Nĩ kĩ ndagwĩkire niĩ? Kira. Rĩu nĩ kĩ ma mwendwa? Rĩu nĩ kĩ? Rĩu we nĩ ũreka mwendwa we Ngai. Jehova. Ui. Niĩ no nĩwetaga mbĩ. Niĩ no nĩwetaga mbĩ. O niĩ. Reka imako nĩ ngakũhe. Mbĩ ikanga. Rĩu ta rĩu Ngai. Tamba ũtige kũrũgarũga hapa na pale na tabarĩra itarĩ na njĩra. Te tabarĩra. Haha nĩ redio wona. Ndombĩrore gwaku no mau maku. Ko tarona ngonywe na. Hate. Nona nginya ndũmenyaga maũndũ ma gwaku we. Teka wega ĩ. Coka ũguo woka na thome. No coke na cio woka nake. Ciana ciakwa nĩ ndĩciũĩ. Ningĩ ngonyo ĩ ndiũĩ rĩrĩa gũkonia atĩa. Nĩrĩa ngonyo na gakenia. Atĩ? Ngonyo ndarĩ wiki. Ũguo nĩguo kũrĩ wanono witũ. Ke ngũtige. Akĩrĩ ciakwa ma. Nĩ kũraire ngũciene we. Ici nĩ ciakwa matu. Ici nĩ cia tishani ĩno ndĩronete karanja nayo. Kwenda kuga atĩa rĩu? Mũici ona ndũngĩconoka. Nĩ ngũciene kana nĩ kũhoya kana nĩ kũiya. Matu tiga maũndũ maingĩ. Ciana citũ nĩ iratũbatara wa matu. Na niĩ nĩ ngwendete biũ. Tiga maũndũ maingĩ. Ũka mũciĩ tũikaranie. Nĩkĩ matharau? Ma nĩkĩ ũnjenda kũnjambithia itũra rĩgima wa matu nginya rĩ? Tũgũcamba nginya rĩ? Kĩra. Ndirĩ mũkabu. Wanyita. Na niĩ ndikũĩ ndũrĩ wanyona andũ wa matu no na tũtingĩkorwo hamwe. Haha. Ndũgathake nani. Tikirĩria na ndigũkũhe. Kira. Wewe ũgũtũra we mũtumia wakwa, ngũtũra ngwendete na nĩwe nĩ ngwendete. Niĩ ngũtũra ngwendete, ũgũtũra we mamu wa ciana ciakwa na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ. Niĩ nĩ ngwendete mũno wa matuma. Ndĩtaro ndĩigua Gĩkũyũ. Rĩu mamaĩ maya mothe nĩ makĩmaigĩrĩirwo. We. Ngonyo. Nĩkĩ kiu kĩagĩra gũkũ? Gĩtũ. Wa matu. Atĩ wa matu. Yakwa imakithia kũguo nĩwe mwĩrire. Okay, niĩ nĩ ndĩmwĩrire. Nĩ ndĩmwĩrire no niĩ ndinakĩmwĩra oke gũkũ. Ũhamwĩra tũĩ gũkũ rĩu tarora nĩ gĩagĩkinya. Niĩ no ngo nĩ ndĩmwĩrire rĩ. Niĩ ndikũmwĩra goke, ngũmwĩra at least amenye kũrĩa ndĩ. Makĩmwahi. Ũngĩ mũru. Tarĩu nĩ njũĩ ndeto cia mũcici kuihũra itũra igima. No nĩwe wĩkire ũguo. Mani mahau. No niĩ ndũkĩo ndikũmwĩraga atĩ nĩguo oke. Ngũmwĩraga at least nĩguo amenye kũrĩa ndĩ. Onawe ũkĩmwĩra rĩ ndũkũmenyaga nĩ egũgũbuata. Koguo rĩ ta mũkore. Wagĩra mwaki ũyũ manjũke. Nũmenyere wĩna mĩigua mũndũ nĩ athecwo. Nĩkĩ nĩ make maya mothe. Makĩrĩrie. Ndogererwo. Ngai tondũ niĩ ũrona ta ngũikĩtie maitho mũhuko. Niĩ Huha kwanja. sawa. Na niĩ ndĩkĩingatania. Atĩrĩrĩ, kaingĩ kwĩrire ũke wĩ wika wagĩthi wakĩira kĩrĩndĩ gĩothe. Nĩ ona gũtirĩ mũndũ njĩrire. No wangũina wa matu. Woi, wera wa matu. Ona ti kaba gũkĩũra posters kũndũ guothe ũguo. Handũ ha kwĩra wa matu nĩ ũrĩa haha. Ngai nĩ ta ngathie tigĩrĩre kĩna mũhaĩ ũguo. Yani kĩnua pe. Nĩ andũ maihũrire gũkũ. Nĩ wĩhirie. Rĩu rĩ ona nĩngũgĩkorwo ngwendaga gũkwĩra. No ũkũnjĩra ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũthiĩ handũ hehithĩte. Tũthi twarie ũnjĩre ũrĩa ũkwendaga tondũ ndingiuma gũkũ ũtanjĩrĩte ũrĩa ũkwendaga. Oh yes.
Baba Munyinyi. Uri o haha? Kwaro atia? Riu ri. Ni no kwirorera mucii uyu. Kakuharagenire atia guku? Niki giatũmwo korwo na meciria ta mau guku? Ni he undu umwe urahingĩca. Ni njũkire ndakora mami haria. Ndakora ena mood swing mataramenyeka ni manako. Koragwo huwa no gwe ndamenyerire guikarania nake na mathina mau make. Na tono uga ni wamumenyerire kababa atokaga guku. Ni okaga ai. No mĩeri ta 3 ũguo ri. Ndari akinyithia magũrũ make hau. Uguo ti wega ona hanini. Utingikorwo mucii uyu ni wake na ndarakinyithia nginya kuguru. Tamba uhe maundu make mingi na kongo wakamwira ingirite nyumba. Baba Munyinyi. No akuhe ndata icio. Nĩ ndĩrenda kũmenya ũhoro wa tũmwana tũu twĩrĩ tondu gakonywa aranjĩra we ũhuhagia ũkĩenda kũmenya wendo wa tũmwana tũu twĩrĩ.